Rosu kutoka Majuko kuma ya Mathayo mlango wa Kanana Mathayo mlango wa Kanana tupeleke mwalimu Matthew chapter 8 verse 5 ukimaliza tutasoma hapo Yesu wangu na rejea kutoka Kapernaum menoa digana ageuka kule we kimuthai akimwira atiri mwathani tungata yakwa nikomete nyumba irwarite mũrimũ wa gũkua ciĩga na nĩĩhiũ mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ nĩngũka ndĩmũhonie. Mũnene ũcio wa thigari igana akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ mwathani ndiagĩrĩire atĩ ũtoonye nyũmba yakwa no kiuge kiugo na ndungata yakwa nĩĩkũhona. Nĩ ũndũ o na niĩ ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩ na thigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩathiaga, na ndera ũngĩ ũka nĩokaga, na ningĩ ndera ngombo yakwa ĩka ũũ noguo ĩkaga. Mweri wa 10. Nake Jesũ aigua ũguo akĩĩra arĩa maumĩte thutha kũmwĩra atĩrĩ na ma ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ o na Isiraeli guothe. No ngũmwĩra atĩrĩ andũ aingĩ nĩmakoima kũrĩa irathĩro-inĩ na kũrĩa ithũĩro-inĩ maikarĩte hamwe na Ibrahimu na Isaka na Jakubu ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ciana cia ũthamaki ũcio nĩgũikio igaikio na nja nduma-inĩ, na kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũharagania magego. Mweri wa 13. Nake Jesũ akĩĩra mũnene ũcio wa thigari igana wĩthiĩre ũrekwo o ta ũguo wĩtĩkĩtie, nayo ndungata yake ĩkĩhona oro thayũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Rĩĩtwa nĩrĩtara James Njoroge Ouma na nĩnyendete Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũiguana nĩtwanyiha mũno hau gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene twetereire ndũmĩrĩri ĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtwarĩrie tũthikĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga menyithia Jesũ mathĩna maku mothe. Nĩtwaigua tũgĩthomerwo ithomo-inĩ ritũ atĩ ũrĩa mũthigari ũyũ oririe Jesũ etĩkĩre kũmũhoneria ndungata yake ĩrĩa yarwarĩte mũno, na twaigua ũrĩa Jesũ amwĩrire nĩngũka kũmũhonia. No ndungata ĩno nĩyathaithire Jesũ na akĩmwĩra atĩ ndiagĩrĩire o na hanini ũcere gwakwa. Aria kiugo kĩmwe wĩ hau ũrĩ na ndungata yakwa nĩĩkũhona. Mwathani Jesũ nĩtwaigua tũkĩĩrwo atĩ nĩ agegire mũno nĩ wĩtĩkio wa mũthigari ũyũ, na akiuga ndirĩ ndona wĩtĩkio ta ũyũ Isiraeli yothe handũ yarũma. Hena maũndũ matano tũkũrutwo nĩ rũgano rũrũ. Wa mbere tũrarikanio atĩrĩrĩ, gĩaga na kahinda ga kwaranĩria na Mwathani. Mũthigari ũyũ nĩ mũthigari warĩ mũnene thigari-inĩ, na koguo nĩ mũthigari wakoragwo e-busy mũno, na e-busy ũguo akoragwo nĩonire kahinda ga gũthiĩ he Mwathani kũmũtwarĩra mabataro make. Rekei tũgĩage na kahinda ga kwaranĩria na Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria na Mwathani hakoragwo arĩ kamwanya kega mũno ga kwaria
thamaki wa thamaki mwathani witũ arogocwo. Ũndũ wa kerĩ tũraririkanio nĩ atĩrĩrĩ, menyithia Jesũ mathĩna maku mothe wĩnyihĩtie. Nĩ twaigua ũrĩa mũthigari ũyũ erwo nĩ mwathani atĩ nĩ ngũka kũmũhonia, akĩnyihĩria mwathani, akĩmwĩra mwathani ndiagĩrĩire ona atĩa ũcere gwakwa, akĩmwĩnyihĩria. Na nĩkĩo twagĩrĩire kwĩnyihagĩria mwathani, tũgathiaga mbere yake na ngoro hehenjeku, tũkĩmũtwarĩra mabataro maitũ, na nĩ arĩtũthikagĩrĩria na agatũhingĩria. Kahinda gaka karĩa twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire, rekei tũmenyithie Jesũ mathĩna mothe marĩa twĩnamo, na tũgathiĩ twĩnyihĩtie na tũkamũthaitha mũno makĩria o ũrĩa mũthigari amũthaithire. Wa gatatũ tũraririkanio atĩrĩrĩ, mwathani witũ nĩ mwathani ũthikagĩrĩria. Mwathani nĩ athikĩrĩirie mũthigari ũyũ na agĩthikĩrĩria ũrĩa endaga. Rĩrĩa tũkũhoya Ngai nĩ athikagĩrĩria na agatũhingĩria. Na nĩkĩo twĩrĩtwo kinya ibuku-inĩ rĩa Jeremia 29:12 atĩ mũkahoya nĩngeka atĩa, nĩngamũthikĩrĩria. Mwathani witũ arogocwo. Na tũkagwetagĩra mwathani mabataro maitũ marĩa tũbatairio nĩmo. Nĩ tũraigua mũthigari ũyũ nĩ atwaria ibataro mbere ya mwathani, koguo twagwetera mwathani mabataro marĩa mothe twĩnamo, nĩ arĩthikagĩrĩria na nĩ arĩtũhingagĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũraririkanio nĩ atĩrĩrĩ, hoyai mwĩtĩkĩtie na nĩ gũgwĩkĩka. Twahoya twĩtĩkĩtie na mana ti itherũ nĩ gũgwĩkĩka. Aria kiugo kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona. Nĩ tuona mũthigari ũyũ ũrĩa arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno na nĩ etĩkĩtie atĩ ndungata yake nĩ kũhona, era mwathani. Rekei tũkoragwo twĩna wĩtĩkio, twĩtĩkĩtie atĩ mwathani nĩ egũtũhingĩria ũrĩa wothe twamũmenyithia. Mwathani witũ arogocwo. Mwathani akĩmwĩra ũguo wĩtĩkĩtie nĩ gwekĩka. Mwathani witũ arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twatwara mabataro maitũ twĩtĩkĩtie na mana ti itherũ, nĩ arĩtwĩkagĩra mothe. Na nokĩo tũraririkanio na kiugo kĩa Ngai atĩ handũ hake atĩ hoyai mwĩtĩkĩtie na mana ti itherũ na nĩ mũkahingĩrio. Thĩna ũrĩa wothe twĩnaguo, anja no mwathani Jesũ, kĩhonia no mwathani Jesũ. Ona kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, kĩhonia no mwathani Jesũ. Andũ arĩa matete mawĩra mao, kĩhonia no mwathani Jesũ. Biacara iria ing'aũkĩte, kĩhonia no mwathani Jesũ. Ona gĩthomo gĩa ciana citũ, kĩhonia no mwathani Jesũ. Ona makanitha kũhingũrwo, kĩhonia no mwathani Jesũ. Wa mũico nĩguo tũraririkania atĩrĩrĩ, menyana na mwathani, tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa metairwo na mwathani. Nĩ twaigua tũgĩthomerwo kamwari kau ga 11 na ga 12 ũrĩa mwathani aratũririkania tũmenyane nake. Na nĩ ikĩũria mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na ndarĩ aramenyana na mwathani ta mũhonokia wa muoyo wake, tũmĩhari tũtũ twĩrĩ nĩ twake, nĩgetha egwatĩre kĩheo kĩu kĩa bata gĩa kũmenyana na mwathani Jesũ. Rekei tũcũe mwathani kahinda gaka tũramuona. Rekei tũmwĩtĩkĩre ta mũhonokagia atĩ kĩhonia kĩa mathĩna maitũ mothe nĩ mwathani Jesũ. Ngai
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkambararia rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ ũndũ wa twarĩria na kiugo gĩaku, kiugo kĩrĩa gĩtũũraga muoyo tene na tene. Ngai mwega nĩ watũririkania atĩ kĩhonia kĩa mathĩna mothe kĩ kũrĩ we Mwathani. Gĩthiĩ na mbere gũtũhonagĩria mathĩna mothe marĩa twĩ namo Mwathani, na kiugo kĩu twahoya kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Na nĩ wega na ũtumi wa Mwathani wa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Rekei tũhoe. Twarehe iheo citũ kũrĩ we Mwathani na ngoro njanjamũku na irĩ na ngatho. Tũteithie kũrehera iheo citũ kũgerera paybill na kũgerera mbaca-inĩ Mwathani. Tũkũhe ngoro citũ onacio, ona mĩtũrĩre itũ nayo ĩhunjagie ũhoro waku mwega. Iria ciothe twarehe nĩ iria ũtũhete na ũndũ wa ũtugi waku, nĩ gũkorwo indo ciothe nĩ ciaku. No kĩamũkĩre mĩhothi itũ ĩno itũ Mwathani, na ona ĩtagĩrĩire mũno maitho-inĩ maku. Wĩtĩkĩre kũmĩamũra na kũmĩtheria na kĩrathimo gĩaku, na atĩ ĩtuĩke ya kũhũthĩka ũtungata-inĩ waku, na wĩrathimĩre mũndũ wothe waheana, mũndũ wothe ũheanĩte, ona mũndũ wothe ũgũthiĩ na mbere na kũheana, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Twakũgana mũno Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtwarĩria na kiugo gĩaku ithuĩ twĩ haha, ona arĩa maratwĩrorera mĩciĩ-inĩ na magatũthikĩrĩria. Reke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ na gĩtũtongorie na gĩtuonererie njĩra yaku. Rĩu tũkiumĩria ndũmĩrĩri yaku na kĩgiĩ Ngai, twahoya wega waku Ngai witũ igũrũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũmenyerere na ũtũgitĩre na ũtũrĩithie. Twahoya Akristiano othe a kanitha wa St. Mark's kũrĩ Mwathani, ciana cia Sunday school na arutani ao, andũ ethĩ ona teens othe Mwathani, andũ arĩa akũrũ Ngai witũ igũrũ, ona arĩa matarĩ na akũrũ, ona arĩa Ngai witũ igũrũ thĩinĩ wa mĩciĩ, angĩ Mwathani marwarĩte mathĩnĩkĩte, nĩgetha Ngai ũmaiguĩre tha na ũmarathime. Ningĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya tũtige kũmahe hinya, nĩ tondũ wee wĩmwĩkanĩre hinya. Arĩa matarĩ na ũteithio tũtige kũmaririkana na kũmehe ũteithio waku, mathiĩ na mbere na kũkwĩhoka. Mwathani, nĩ moko-inĩ maku mena hinya, tũkũhoya tũtuĩkare thĩinĩ wamo, tondũ moko-inĩ maku mena hinya nĩ megũtũhota gũtũmenyerera, nĩ megũhota gũtũrĩithia. Rĩu nĩ moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe twamũneana, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmũgitĩra makĩria hĩndĩ ĩno ya COVID-19. Ningĩ Ngai arathiĩ na mbere na kũmũiguĩra tha na arathimage mĩtũrĩre yanyu na mĩikarĩre yanyu. Ningĩ aratũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũhe wega wake, ona ningĩ aratũma ũtheri wake ũmwarĩre hingo ciothe. Ningĩ ũthiũ wake ũmũhũgũkĩre. Ningĩ atũme